Gũkũ nĩ gĩcagi kĩa Molem sub-county-inĩ ya Maragwa county-inĩ ya Murang'a, na itũra rĩrĩ nĩrĩo mũciĩ wa gũthomithia arimũ wa Murang'a Teachers College na thukuru wa secondary wa airĩtu wa Mukuyu Girls. Icera ritũ gũkũ rĩrĩ gũcemania na mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 24 na nĩ mũrutwo wa University ya Kenyatta. Tugacemania na Job Abel Gitau, ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũthondeki wa thabuni wa gũthambia indo o ũndũ ũmwe na wa gwĩthamba akĩhũthĩra maguta marĩa mahũthĩka mĩkawa-inĩ ĩtiganĩte, ũndũ ũrĩa ũmũteithagia kwĩyonera ũboco wake wa o mũthenya na gũteithĩrĩria nyũmba yao. Nĩ ngoretwo ona gĩtũmi kĩa ndĩ wambia mũno na nyambia research nĩ handũ ndaikarĩte mũno ngĩciria ũhoro wa my future, tondũ kũrora baba arĩ na nduka na it's well known gũkũ, no handũ yakinyire ĩgĩthira nĩ ũndũ wa gĩthomo, because I'm not the only student, I'm not the only child ũrĩa ũrathoma. Hihi ũtaaramu ũyũ arutire kũ nĩguo ambĩrĩria wĩra wa gũthondeka thabuni ũyũ wa African Bar Soap? With the help of ũteithio wa lab technician, chief lab tech Catherine, ũrĩa ũkoretwo akĩnyita biũ. Rĩu akahe indo ciothe ngakonia no research. Nĩ ũndũ mũgeni kũrĩ aingĩ, no kũrĩ Abel ũthondeki ũyũ wa thabuni nĩ ta kũmeria mata. Na agagĩtũtwara ikinya gwa ikinya agĩtũtarĩria ũrĩa athondekaga thabuni ũyũ, ona gũtuĩka kũrĩ thiri ingĩ atangĩtũtarĩria. Temperature yako iko 26, 27. Rĩu nĩgetha mahote kũiguana. Ũguo ũrona mahana nĩ mega, to nginya ũngĩtobokia kara ũguo nĩ ũraigua nĩ maragũcina hani. Ndamacunga rĩu tũtukania haha ũrĩa ngũmwĩraga gũkoroga in one direction. Kũmatukania nĩ maĩ, maya nĩ maĩ. No he solution njĩkĩrĩte. Ĩno nĩ solution by itself. Na hihi rĩ, maguta maya arutaga kũ? Ngera mĩkawa-inĩ taũni ĩno fast food. Provided ndona harĩkĩtwo fast food, ngathi ngaria nao tondũ nĩ makĩboeraga ngũkũ, kũ deep fry, makaboil indo icio ingĩ chips. Rĩu maguta mau handũ ha gũita ngamera nengerei. Na tũkenda kũmenya mawoni ma agũri amwake arĩa mamũgũragĩra thabuni wake na ũrĩa monaga thabuni ũyũ makĩringithania na mathabuni marĩa mangĩ. Ũkoretwo wĩ mwega tondũ ona ndũrabatara omo mahinda marĩa ũraũhũthĩra nĩ tondũ ũrĩ na mũhũyũ mũingĩ mũno. Wagũra mũtĩ ũmwe one bar ya thabuni ũyũ nĩ ũninaga ta mweri mũgima. Na nĩ mathĩna marĩkũ acemanagia namo? Ũndũ wa mbere kĩrĩa njagĩte nĩ mbeca, nacio nĩ ũndũ wa kũgũra material, tondũ maguta mangĩoneka maingĩ nĩguo ngũhota kũruta mathabuni maingĩ. Njoke ũndũ wa kerĩ nĩ mode of transport, ndikoretwo nayo, hũthagĩra bicycle, na rĩngĩ ũkona nĩ ndakombora gatuthi, nduthi ĩkanguĩra ngari hiyo nginya rĩngĩ harĩa ndĩrathiĩ thoko. Na tondũ Mũgĩkũyũ augire mũndũ ndatũraga harĩa umĩrĩire rĩ, Abel arĩ na itanya rĩrĩkũ gwa kahinda ka mĩaka 10 yũkĩte? Na kĩoneki kĩrĩa ngoretwo nakĩo nĩ atĩ thabuni ũyũ wĩ African made, na rĩtwa rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩendeka haha Kenya guothe na thĩinĩ wa Africa. Abel nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maugaga gũtirĩ mawĩra, na mwĩhoko wake mũnene nĩ gũtheremia na gũkũria wĩra ũyũ wake. Kwĩragwo mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia, na nĩkĩo ithuĩ ceceni ya Kameme TV tũrakũrana kĩheo kĩa John Abel kuma itũra-inĩ rĩa Makuyu county-inĩ ya Murang'a. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane.